nĩ ceceni ya Inooro TV. Orere Forori urakorwo ugikungwira miaka 15 kuma riria gatiba njeru kana ya mwaka wa 2010 akorirwo ikihetukio guku Forori-ini na gukorwo uri watho. Maundu maingi muno maritio kiumia giki ni ataramu amwathanire a utongoria no tetioro hamwe na mawakili na nginyagia akenya. No umuthi tukurora maundu na njira ngurani ni amu tukorwo tukirora mugambo wa ayuthi miaka 15 ya gatiba. Hihi kuma mwaka muthiru ni makoretwo muno magihinyiriria thirikari ikorwo igithingatithia demwa kwa demwa uria gatiba hana. No na nganja nini makauga thirikari ndirarumirira gatiba kana irarumirira isibao iria iramikenia no iria irona ti njega thirikari igatiganiria isibao icio. Hii ayuthi marauga atia miaka 15 ya gatiba ikoretwo ihana atia guku bururi-ini nio twinao guku studio-ini situ. Ririkana no utwandikire abaya ndomereri nguhe kwetukira 2288 na ginyagia haria Inooro TV YouTube tuli live emwe kwa emwe oria turagethie na mbere na direct no guthie na mbere na guthoma ndomereri cianyu oria irathie na mbere na kuingira ni ria kwajete ka gitonga wa wamboi ngonyite ogeni thini wa tafarira ya uge waku umuthi tukiaria uhoro wigi andu ethi na gatiba no mbere ya tuingirite direct-ini nyambe ngumenyithia oria bururi uhana. Na tukingihira mohoro-ini ni ati riri mathomo macokereirie guku bururi-ini thutha wa arutwo kuingira tamu-ini ya gatatu. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nioritie ministry ya githomo na ya kigina gutigirira kigina kiria kiagireirwo ni giatumwo mathukuru-ini kuri arutwo niguo gitigacererwo. Akiaria thukuru-ini wa muthingi wa St Mary's Kiharu, Ndindi augite gucererwo gwa kigina giki na kwa gutumwo kwaya kuhotomia mathomo bururi-ini. Victor Kinuthia no horo makiria. Kiambiriria gia kiumia giki niguo arutwo mambiriirie kuhingura thukuru tamu ya gatatu. No na thukuru ikihinguragwo arutani anene makoretwo magitetia thirikari ni guceragirwo gutuma kigina kiria gitumagwo mathukuru-ini gia kurugamirira mathomo. Arutwo ni marahingurire thukuru, tafadhali ministry ya githomo na ministry ya kigina mutumire thukuru citu ciothe cia primary cia JSS na cia senior secondary pesa ciothe cia capitation niguo thukuru citu ihote kurani uria kwagiriire. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro oritie thirikari kuhitukira ministry ya githomo na kigina kuhika gutuma kigina giki mathomo matanatharara. Oroho augite korwo thirikari yatua githomo guku bururi-ini gia tuhu kigina kiria bunge magayaga hari ukuria wa matura NGCDF na kuheana basari no gikage undu ungi. Na kama serikali pengine inaona consolidating bursary is better, then the condition should be kama tunaweka bursary pamoja na ingekuwa hata mwafaka mzuri sana tukifanya hiyo. Fanyeni mambo ya free basic education totally free, because once you do that we will not need to give bursaries kama kwa wale wako katika shule za day schools. Bursary is only there because there is no free education in Kenya. Na kama hii pesa inaweza saidia mtu wote Kenya anaingia secondary school na anasoma bila malipo, hata bursary ikiondolewa, iko makosa kweli? Ndindi aritie ari thukuru-ini wa muthingi wa St Mary's Kiharu kuria kuruguragia kuheo uthio mweru gwa thukuru itanyiheire 20. And changing our school from the usual, the ordinary public school in the rural to Hana town. It is an international academy. What do you want? Wera guo mwendere ndi uri aragiriria mundu ungiruta wira wega. Taro mogiririkana inyu aciari tuguka guthuranira guku tokire rukungu-ini twatarara ini guku tuguka irathi-ini ici guthurana
Ripotera Inoro TV kuma St. Mary's Kiharu County ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia. Gatho Victor Kĩnũthia nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki rĩu arahinyĩrĩria mabundi na arĩa mehonge-inĩ cia Jua Kali kwĩgwatĩra maratathi kuma thukuru-inĩ cia moko amu thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ matirĩcokagĩrithio maũndũ marĩa moĩ kwĩĩkĩra na moko mao. Arĩtia ũũ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Murang'a Technical Training Institute mwena wa Maragwa hĩndĩ ya kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo 417. Dr. Joseph Wasira aratarĩria. Munini wa president arauga he bata mabundi na aruti wĩra honge-inĩ cia Jua Kali kwĩgwatĩra maratathi ma certificate kuma cukuru-inĩ cia kothi cia moko amu matikuoya ihinda inene gũkĩringithanio na arutwo erũ. We have people who have talents in electrical engineering, talents in mechanical engineering, talents in carpentry and plumbing, but they have acquired that knowledge informally. Haha noho atarĩirie kĩrĩa arauga nĩ wĩrutĩri na wĩhotori wa thirikari rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na makĩria wĩharĩria-inĩ wa grade ya 10 Januari ũkĩte kũrĩa harĩ njĩra ithatũ cia mathomo iria ciendekithĩtio ateteire kũhũthahũthio kwa ithomo rĩa ithabu kũrĩa arutwo arĩa matakoya njĩra ya STEM ĩrĩa kuruhanagia science, technology, engineer na mathabu. We are now in the process of building 1,600 laboratories to schools that do not have laboratories, especially those that will be in preparing students for STEM subjects. In the last 3 years, by close of this year, December, we'll have employed 100,000 teachers, almost 30%. Minister wa gĩthomo Julius Ogamba akiuga kĩgĩna gĩa tamu ĩno kũrĩ mathukuru ma mũingĩ gĩkũrekererio na kiumia gĩkĩ gĩtathirĩte. I want to confirm, Your Excellency, that the capitation for third term has already been released. It is being worked on from the Ministry of Education as we speak and should be in the accounts of the various schools within the week. Na gũkũ mekũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua kũrĩ me hamwe na mũmbunge wa kaunti Betty Maina mahinyĩrĩirie kwagĩrithio na makĩria kwa rĩera rĩa gĩthomo. Oja amesema he is earning more than the principal, mpaka principal akauliza mpaka zaidi yangu by the end of the month unapata kupitia hii. That is what the government mean when it comes to the digital platform and the creation of employment. I'm a mechanic by profession. Na nilisomea Jua Kali wakati huo hakukuwa na shule za technical. Kwa hivyo you can be something kutoka hapa. Kuma arutwo 297 thĩinĩ wa cukuru cia kothi cia moko mwaka-inĩ wa 2022 nginyagia rĩu arutwo 700 thirikari irauga iratanya arutwo aya nĩ megũkinya makĩria ma milioni 1 thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ngiribotera Inoro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wasira. Nĩ ngatho Joseph Wasira. Tume kũu kaunti-inĩ ya Murang'a tũthiĩ Ndaragwa kũrĩa kaunti-inĩ ya mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ ũkĩrĩire thirikari nĩ gũtirika a Kenya ũkiuga na thengia ciĩranĩro nyingĩ cia kwarahũra mĩtũrĩre yao matiganĩire nĩ ũrĩa motungata ma thirikari marakinyanĩrio marĩtie mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio mwena wa Mũtang'a Ndaragwa. Mũcemanio ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩnyitaga mbaru thirikari hamwe nao mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũri na mũrunawe wa Ndaragwa George Gachagua tũrĩa mwandĩkĩtwo wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Gĩkundi kĩa ambunge athiriti ya President William Ruto nĩkĩonanĩtie kwĩhotora gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ marĩa matũmĩte mwatũka gatagatĩ ga thirikari na mũingĩ na makĩria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kwarama. Ĩrĩa tũreka andũ aitũ rĩ na nĩtũreroyaga ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gũkirĩrĩria andũ nginya mathĩna marĩa matigirwo nĩ mũkoroni magĩtigwo nĩ Moi twĩtagwo Moi magĩtigwo nĩ Kĩbakĩ maratigwo nĩ Uhuru nĩ maya Ngai tũrenda tũmeke na mĩaka 3 atĩ nĩtwendaga gũkirĩrĩria mĩaka 3 hĩtie na ngiuga andũ akwa matigũtũra mathiaga Huduma Kenya Karau gwaka Huduma Kenya ha death certificate, driving certificate, good conduct, kĩndũ gĩothe iria agĩrwo ha nĩtwanyitana cianyu hĩndĩ ĩrĩa ciagayo ici igatwarwo gũkũ korwo hau na niyo nĩyo ĩngunĩte
nĩ ũndũ wa gũkorwo hingo ciothe ngoragwo ndĩ thirikari-inĩ. Keki kĩgayo ndĩha ngoya gĩcunjĩ gĩake gĩa kabete. Mũcemanio wa mũingĩ ũrĩa ũtabanĩirio mwena wa Mũtanga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, mũingĩ wĩitũrũrĩte ũkiuga ona thengia ciĩranĩro cia thirikari mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũritũha. Kwendio kwa parastatus cia bũrũri ũyũ tũkaigua JKIA ĩrarĩ na muoroto, tũkaigua sugar factories na kũndũ kũu nĩkuo kũra generate mbeca cia gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa mũnini. Nĩ nyamũ icio tũraigua iretwo abduction. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta gũthika mũndũ. Mheshimiwa acoka Nairobi wĩre President Ruto nĩtwarega ciana citũ gũkuagĩra borithi. No ambunge Mwangi Kĩũnjĩrĩ wa Laikipia irathĩro na Arunake George Gachagua wa Ndaragwa na Gĩthua wa Macukũro wa Kabete na angĩ mehotorete gũtarĩria bata wa kũnyita thirikari mbaru ona gũtuĩka no ĩrekururia. Iribota Inooro TV kuma itũra rĩa Mũtanga gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho Peter Mwangi. Nayo bengi ya HF Group nĩ yandĩkithĩtio faida na gĩcunjĩ kĩa 148 na gũkinyia faida ya mirioni 703 kuma mirioni 283 ma nuthu mwaka wa 2024 na honge ciayo nĩ ciandĩkithĩtie kwambatĩra gwa faida. Hamwe na ici bengi ĩno nĩ yandĩkithĩtie kwambatĩra kwa umithio marĩhi-inĩ ma njoherera na gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana na gũkinyia bilioni 2. Happier performance for HF Group. Profit before tax has risen by 148% to 703 million, up from 283 million. And that's mainly driven by a significant growth in total operating income, 41%. If you drill down a little bit more, you'll find that our net interest income grew 53%. And NFI non-funded income grew by 18%. So that's a strong set of results. We are actually quite happy about the direction the business is taking. Our diversification as well as business transformation strategy is actually bearing fruit. So that's a good thing. Also there we have also seen some other growth areas. For instance, total assets have grown by 21%. Nakio gĩikaro-inĩ gĩa kũhĩtithio kwa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa borithi Amani Yuda, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ orĩtie maabitha a borithi gũkorwo na ũmũndũ makĩria rĩrĩa marangethanĩra na ekwĩrwo na gũtiga kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku harĩo. Mwero wa Njũgũna nĩ auma igoti-inĩ ikaru na tũharĩria riboti ĩno. Wakwamũrwo kwa mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa rũhonge rwa borithi Amani Yuda rĩu nĩ ahĩtithĩtio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome hamwe na mũmemba ũmwe wa komishona nĩwe Angeline Siparo. I, Amani Yuda Komora, having been appointed the chairperson of the National Police Service Commission. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Amani augĩte kĩoneki gĩake nĩ gũtigĩrĩra nĩ acenjia muonere mũru wa borithi na gũcokia wĩhokeku wao harĩ mũingĩ. Rebuild public confidence, or rather public trust and confidence in the police through closer relations with the community, regular and timely resolution of public complaints and pending disciplinary cases. Nĩ athiĩte na mbere kuga nĩ akũnyitanĩra na honge ngũrani iria ciĩhokeirwo gũthuthuria ungumania nĩguo gũcokia mwĩhoko harĩ mũingĩ. Will address malpractices decisively and firmly. The Commission will partner and collaborate with line agencies and in particular the Ethics and Anti-Corruption Commission to identify and seal institutional loopholes that facilitate corruption. Oho mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ orĩtie maabitha a borithi magakorwo na ũmũndũ rĩrĩa maraikia ekwĩrwo ngono. You don't have to drag them, beat them. So this is your responsibility to tell them this person you are clobbering is a human being. They also feel pain. So we need to engender that trust. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwerũ wa Njũgũna.
egatho mweru wa Njuguna na hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma thaa ithano nigetha tuingire nderetini no mohoro mangi otoria maragithie na mbere na ukihanika guku bururi-ini ari na hamwe na ndereti ya kuhagura governor wa kuria Kericho Eric Mutai ona no tugukorwo twikumurikira na nituko nginya tukiguthuka ku nigetha tugaithikiriria maria maragithie na mbere no riu gwa thaa ici tuingire nderetini itu ya muthenya umuthi na umuthi turarora mugambo wa andu ethi makiria hoka ni gatifa kana miaka 15 ya gatifa guku bururi-ini na ngiri na Albert Weru uria ni mutongoria wa andu ethi ngiri na Marcus Thiga onake ni mutongoria wa andu ethi na ngiri na Kiarie Kenneth ni muteti acio nio twina studio na nio maoko magituteithiriria higo taokwo nginya hau tukinyite twita bururi ni maundu mariko tukinyanirie gatifa-ini ni mariko tutakinyanirie na hii ni mariko hii tufatie guicenjia agikorwo ihinda ni kinyu ria gugicenjia gatifa na tukwanjiriria hii nawe Albert kigeithagia mwiroreri miaka 15 ya gatifa uramiona atia ni tukinyanirie maria mari gatifa-ini kana hari ona gathafari mbere itu Thengi muno bwana Gitonga wa mbere ni kwamba gucokia ngatho ni undu wa gutwita guku kwa Inoro FM na ngamenya kuri andu aingi muno maratuthikiriria na ngamenya kuri andu aingi muno maikarite magituthikagiriria nigetha maigue maundu maria tukuhota kwaririria muthenya wa umuthi miaka 15 years kuma rira katifa ya twikire promulgated muthenya wa mweri 27th of August 2010 kuri maundu mamwe makoretwo memega na otogwaiga kuri icibao imwe cikoretwo cienjega na kuri icibao ingi itakoretwo cienjega na gwajia na kuga ati mamwe ya maundu maria makoretwo memega Kenya ndiri na maundu maria makoretwo memega ni tuonete kwi county nyingi muno utongoria ni hotete guikuruka riu kuri mwananchi wa kawaida na andu ingi makahota gukorwo no mahote ku access maundu maingi muno very simple kurigithania na hau kafede ria andu moka huku Nairobi na maundu mamwe maria mabindaga moke Nairobi nigetha matuike makuhingirio no otukirora guguo kuri maundu mamwe thini wa katifa eno ni nyonete batiagirire gukorwo meho na ngona ni makoretwo me murigo munene muno hari mwananchi wa kawaida na ni maundu matatu ndirenda kuga matangenete thini wa katifa eno twa promulgatire wa mbere bwana Gitonga kwina over representation nyingi muno thini wa katifa eno ya 2010 na ngoji na kuga twina 47 governors twina 47 senators, twina 47 women rep, twina more than 1,400 MCAs, twina nominated MCAs, twina 47 county speakers, twina 47 deputy governors. Maundu maya mothe waroro kona matirateithia muingi na nyinga igwa hakwa na ningwenda kwa green ore mutongoria wa ODM Raila Odinga iriga kuga counties 47 ni nyingi muno thini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nyinga igwa county icio ni ciagĩrĩire kũnyihanyihio at least cioke kenda kana cioke 15 cirĩ nyingi muno ni gĩtũmi kĩrĩkũ gĩkĩ kwanja okorwo he gĩturwa kĩmwe kĩagĩrĩire kwamba kweherio bwana Gitonga thini wa constitution ni gĩtĩ kĩa deputy governor tondũ ona ũngĩũria andũ aingĩ by the way ona ithuĩ twĩ haha kũrĩa tumĩte ni andũ aingĩ mũno matoĩ deputy governor ya county kũrĩa tumĩte na wĩra ũrĩa marutaga gĩtĩ kĩu kĩa deputy governor ni ũkuona aingĩ nginya nĩ gũsabotage marasabotage wĩra wa governor nikio rĩu mũndũ arora ona gatamora karathi agabangana na ma MCA akona ũrĩa angĩhota kũruta governor thini wa gĩtĩ-inĩ koguo wa mbere nyĩ gĩtĩ kĩa deputy governor ndirigwa hakwa ndirigwa nyita gĩkoretwo kĩna ũguni thini wa mũingĩ wa keri ni gĩtĩ gĩa nĩ itĩ ici cia nominated MCA 12 nominated MCA ko ndirahitia thini wa county na ũngĩũria andũ aingĩ ona matiũ ingi na MCA acio nominated na wĩra ũrĩa ngina mararuta ma nĩ maũndũ mamwe ndĩraigua nĩ makoretwo me mũrigo mũnene thini wa katiba ĩno ya 2010 thengi muno na hari maundu wahutirie na nĩnjũĩ nĩ magũthondeka nyama ya ndereti itu ya mũthenya wa mũthĩ no ingĩũka hari we Mathiga miaka ĩyo tũikarĩte 15 ya gatiba wamikia maitho na ũrĩa bũrũri ũkoretwo nĩ ũkuona ta tũrũmagĩrĩra gatiba gaitũ ndemwa kwa ndemwa kana tũrũmagĩrĩra harĩa karatũkenia harĩa gataratũkenia tũgatigana naho thengi muno otogo iro nĩ kũnjica gũkũ kwa Inoro njicagwo Thiga kuma kũrĩa mwena wa Gĩkoni Mũkũrũ-inĩ na nĩ wega tondũ tũroka kũrehe mũgambo witũ ta yuthi harĩ mĩaka 15 ya gatiba na niĩ harĩ mĩaka 15 nĩ ndaigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno atĩ ona president witũ arokire mũthenya wa iyo arauga no nginya tũgie na mũthenya wa gũkũngũĩra katiba na ndĩreciragia rĩrahetwo gĩa 2010 arĩ ũmwe wa ũrĩa wa ũpũzaga katiba ya 2010 the new constitution na arokire harĩ nĩ ta advisors yake maramwĩra tondũ nĩ tuĩ you are not
ndwari mundu wa gatiba rehe muthenya uyu tukungwira gatiba tondu ndikuona twina miaka 15 ya gukungwira gatiba na twina extrajudicial killings ithu twita youth no turathi na mbere na kuragwo gatiba eno ya 2010 ni atuheire ihoto na rights, freedom of speech, freedom of expression na association. No na direct expectaga president witu Ruto atwire tugo celebrate gatiba no article 37 ya gatiba iyo dikenetio niyo iyo tutikomi celebrate tondu gutiri undu article 37 iratwire tuheto freedom ya kubanga murungano no twathi mirurungano ayuthi othe makoragwo makabductwo angiratwire reke tu celebrate any other article ya gatiba gaka no article 37 tutigane nayo tondu ko gatiba gaka nikiega fiu na gatiba ni njega fiu ni lumagirira fiu ayuthi mundu ta Rex Masai dagikuite Albert Ojwang dagikuite na president agitwiraga ni pro katiba na nitra celebrate katiba arokire aratwira casually nida higula multi agency ya compensation na direo ragia tiriri how worth is my life nidita mu youth wako ali president na dathi murorogano dora gori agoka casually nitwo compensate family yitu ni akota kumenya cost iria maito agereire akinjiara akinyongithia akindwara shukuru primary secondary ginya university na impact yothe iria ngoragwo ndi nayo kuria society ni kuria gicagi gwitu kana itũra-inĩ ritu na impact yothe ni githimi kiriku kiu arahuthirire kuga ati muoyo wakwa ndoragwo ri ni aguka aurihe mbeca thank you muno koguo hihi we warora gatiba gaitu uhoro wigie ihoto the bill of rights how tutie turahota nginya gukinyaniria uria habatie how tutie turakinyaniria tondu the executive hatire rights iradumirira hari od wa ma oppose mao kama gukugira na ndio kana magukingira haha nja alright yoka aleweke arie hihi warora miaka yo tukoretwo na 10 miaka 15 ya gatiba na ira ni muthenya uria kurai na hihi thiguku na utikana twakirutaga wira ya gukorwo tukirura maundu megie gatiba ni ukuna ta tukinyanirie cioneki cia andiki ya gatiba ni thengio muno bwana Gitonga niguo gutwita guku kwa Inoro TV njoeka mweke gaka ngorwo ngigeithia mwiroreri na mututhikiriria ni njitagwo Kiarie Kenneth kana General KK nyumite mwena wa Kiambu kundu gwitagwo Rari constituency na nyambiririe na gucokia kiuria giaku njuge he miaka 15 ri reke njambe nyambiririe kwira mwiroreri atiriri katiba eno niguo tumigie ri ni andu mambire kunegena ni utongoria uria wariho tondu katiba eno yanjiri ku discuss hindi ya Moi 2000 hindi yo niguo andu maumirire na makianjia kunegena muno na ke Moi akiuga ni mwakinegena agiform kindu getagwo Kenya Constitution Review Commission ya tongoragio ni mundu etagwo Yash Pargai na athondeka commission iyo ni athiurukire Kenya ngima ikigua mawoni mandu na hau niho kwanjiriirie undu wetagwo public participation riu andu makianjia gutuika ni maraingiranio na uhoro wa wathani wa bururi na riria marikirie gwika undu ucio ni kwakiire na draft iria yagiukire gitwo Bomas draft no thirikari ni igurete iganirite na undu ucio na ikiuga ni guthondeka their own constitution na igithondekwo ni mundu wetagwo Amos Wako agithondeka draft yetagwo the Wako draft na niguo gwagicokire gugithio referendum na andu makiregana nayo proposed constitution iria thirikari yarehete tondu okonwa warorire proposed constitution iria yarehetwo ni Wako ni yaheretie uhoro wa atweta PWDs marginalized communities ona youth ndiaroretwo na njira iria njagiriru na constitution iyo onokono gwakire na tofauti cia gisiasa cia Raila na mundu gwitwo Mwai Kibaki ni atwikire ya kuhituka na niguo riu magiukire makinyitana magigiform area yao giukire 2010 constitution makioya area ya thondeketwo ni Yash Pargai makimenyitithania neno ya thirikari ya thondeketwo ni Amos Wako na hau niho mathondekire constitution 2010 na constitution ino ya thondekirwo 2010 yari njega muno tondu ni yakorirwo
ikirora andu na uria andu marabatara na maundu maria andu mangienda tondu undu uria munene andu mendaga ni services cia thirikari imakuhiririe na ni ndaigua Weru akiaria uhoro wa representation na nie ndikuona thina munene wa katiba itu tari representation thina uria twinaguo munene muno wa katiba eno itu ni gukorwo ati andu aria maratu represent ona ngindikuga ni makoragwo makimenya me office-ini icio gwika atia na ona ngithio irorere bunge andu aria maragia ku bunge ni aria maramenya niki maraririria agi ungikona matirari ona marigagwo nguga athi atarakimenya ni kuri mundu uramenya na kuna mundu utaramenya na nikio ronire 2024 beu njithe ni umirire na njira nene muno ona ni ndari umwe wao tukiumira street-ini na ingimita yari a revolution for our constitution neo ni arehire revolution ikira Wanjiku atiriri ungienda constitution ino eguteithie ri no muhako mithome na andu aingi ni ithuĩ twathie kuria icagi-ini ni turamera thoma ikatiba tondu nawe ungikinjira atia no Jesu na nduthoma Bible koguo ndungiuga atiriri ati we ni urenda kumenya mawatho maku ni urenda kumenya rights ciaku na ndurathoma constitution na constitution ona maita maingi heanagwo free ni andu meta uraia ona ungikienda kugura no uthie haria Gazette Center I think haria mamba printer ga Government Press Center yendagio 250 no ugure ga copy gaku ona thiku ici kwina digital no uthome hau thina uria munene twinaguo wa katiba he miaka 15 ni andu kurega kumenya uria katiba yagirire gukorwo ikimarangira na uria yagirire gukorwo ikimarorera maundu mao na nikio andu aya rona aya me utongoria-ini makioya advantages cia gukorwo makihinyiriria Wanjiku agakorwo we nu arahinyiririo tondu we ndaramenya na ndaramenya niki kiratuma mundu uria athie bunge akani represent agakorwo mundu uria arathi ku represent mundu ungi ndironire mubunge omwe akirira bunge akiuga we pass the laws for you Mr President akauga ati ni twaguhitukiirie mawatho koguo we ona hari ekuria bunge ni arera andu aria mamuthurire ndiathire ku ni undu wanyu ndathire ku ni undu wa president agakorwo we ti mubunge wa andu aria mamuthurire agakorwo we ni mubunge wa president na hau ni hori bururi witu urorira hanini no horo wa constitution ino ya Kenya no tungitikira kumithoma twiki uguo Gen Z matwirire I think our country can go forward very well. Right. Gioka hari we Weru hari kaundu ugwetire ka over representation ati bururi wa Kenya twina andu aingi muno ite-ini cio tongoria na ona rimwe riria wauga uguo ni ngutaraga ite ndona twina hakuhi ite wajeti hari MCA exactly ogoka hari senator governor women rep mundu wetirwo tutigitio president akuhi ite ciguthio guo mugwanja andu acio mageciria horo wa muingi exactly no warora maendeleo kada varira cio kuria ona thina wa ona twina andu aya aingi gutire hihi ni ukuona ta ihinda ni ikinyu tunyihanyihie ite iria tuthiaga guthurana na hihi ni ite iriku tubatie guteaniria kaimana thengi muno Bona Gitonga nie wa mbere no njuge ihinda ni ikinyu tunyihanyihie ite ici na ungirora ni ukurora wone function cia National Assembly na function cia Senate ni how the same ungirora wira ya Senate arutaga no wira wa ku impeach akireta rais ni ndegwaga kwina impeachment ya mbere ya tanyitira o hau nigetha gakero gaku gakorwo gathondekwo no kiuria kiu nguikiria Bwana Thiga hii ni ite iriku tubatie kuruta kana hii ona tubatie gukiongerera nigetha tuigue tuli represented wega niä gä tä kä a mbere kä rä a ndingiuga kä agä rä irwo kå rorwo na kä eherio nä gä kä gä tä gä tagwo kä a women representative gä tä gä kä gä creatwo nä constitution ya 2010 kä arä gä ku empower women na nä tå rä kä tie kuona ona macagå rwo harä a nä ta mataramenya nä atä magä rä irwo gwä ka na gä tä kä u kä eherio tondå twä na senator wa oversight government kiu gite kia women rep kieherio ri tondu twina kia senate we will not need it anymore tondu constitution ya vision ile 2/3 gender rule how will we achieve how tukuhota kumenya atia atumia ni makorwo represented in the government tukwanjiria haria kuma party primaries oko ni arugama na kiama guti IBC ehitukie gutire mundu uri hitukagio kia o wothe kia magita hakikishite kwina 2/3 gender representation oguo niguo gitikiria kia women rep tungikihota gukieheria okorwo tuge ta county ya Nyeri kwina icigo cia bunge 6 ika ensure ati
igere ciina women kana men icio ingi ciina the other gender ciina gender wengi hau niho tukuhota kweheria overtaxation overpricing ya mbeca cia thirikari iria cirahota kuriha gitita kiu kingi giti kingi ni kiti giki kia MCA na Senate o wale maruta the same maruta oira umwe why tugubatara senator wake na twina MCA wake riu ndira expect ati takuria gwitu Nyeri wa Matinga athia ki oversight governor witu Mutahi wa Kahiga ona matiguanaga matwaranaga uguo tondu makiri othe makiri miena iri ya thirikari toguo hau ni handu twagirwo kurora muno na ite icio cingihota gu scrap off ona mwananchi tax ni twahota gu save mbeca nyingi muno thengio muno na hau agweta ha arugamiriri atimia goko bururi ni women rep ndukuna ta uko he na thigithigi hari uguo kiamaini ati kwa muhiano ukera kiarie tiga kuruga mararie tondu ni turaikia Wanjiku hau kana Ciro ndukura ta kurehe thigithigi hatingirehe thigithigi tondu kiama nikio kioi ungikorwo women rep ni akuhota kucagurwo county ngima ni kuonania ona kuria umite kuria igicio kia mbunge kiria umite ni kuonania ena influence toguo na ngithia arugame ku uguo no ari cagurwo na kiama the ciama tuge ta kiama kia DCP kia ensure oyo mutumia wako niwe wina influence niwe wanengerwo certificate ya kiama yes right nijoe no guka hari inywe nigetha o turanie nginyagia horo wako kunyihanyihia ko ni county kana iturwa imwe na riria wagweta horo wigi watho wa maiganania ndarora seti tudona ona ithuene ona tukirota gatiba tutikinyanirie watho ucio no kuri uguo twabe tuthie kuria mwena wa county ya Nairobi tunyitare na mwandiki wa mohoro wa ina kamukwa nigetha tuhe meciria maikari iguru wigi ndereti itu ngatho cia mwanya muno Gitonga wa Wambui na nima umuthi turakorwo tukirongoreria ndereti igainie na mbeu njithi na gatiba na ni miaka 15 thutha wa kumbwo gwa gatiba njeru ya mwaka wa 2010 hihi ni koretwo na umithio hari mbeu njithi ya guku bururi-ini njitikiria ngoro nginyitanira na inywe hihi no twanjie nayo wanjitie na rito twire no reta gukoretwo na umithio thiini wa gatiba hamari to njitagwo David Kinyanjui wa Buthia na ni it's a good chance ndaheo ya kwarĩrĩria horo wa gatiba undu wa mbere kuga ni ati Kenya has one of the most progressive constitutions in the world yani katiba imwe ya iria njega thiini wa thi nino twinayo ya promulgatirwo mwaka wa 2010 no njuge kukorona a written good document ni undu umwe na gukorona implementation kana kurutithio wira ni undu ungi uguo patire nene hena disjoint egetuga ni the written document no horo wa kurutithio wira horo wa kurutithio wira kwa ndukoretwo wi mwega vio implementation ni rara muno tondu tariu ngirora ringi miathanire ria twinayo guku matura-ini warora rights iria nginya mwananchi ahetwo thiini wa katiba ni irathi ringi ikarehe thina tondu tariu ngirora ta the recent demonstrations that we had enshrined thiini wa constitution no ugakora andu aria ringi maumirite ku air their views atrocities iria maratungana nacio stirigaine na rights iria ciao enshrined thiini wa constitution ugo no njuga katiba ni njega no implementation yayo na relationship ya leaders na the commoners niyo ringi itaikarite wega ni ngatho hihi no tunyitanire na mbeu njithi ungi ume haha okay ni ngatho ni njitagwo Fred wa Yune ndi muini ndi ndereba haha riu we tukuga katiba ilo ti njuru na no kioneki kiega no riu ri tungitua kurora riu ta hindi no turakungwagira miaka 15 ri ona kuragireire hihi thirikari ona tungikungwagira ri ikorwo ni ta muhera ikorwo ni muthenya wa kuhoya muhera tondu riu ta maandamano maria mari hori andu acio maumirite makienda gubuata katiba mahonokie bururi no ni tuoni uria gwathire magirire riu maumire muthenya utocio rari hori ukorwo ni wa muhera na kuhoera ngoro cia andu aria maguraritio katiba ti njuru muhuthirire ni mguo muru riu tungitua kurora nginya ta governor e mundu munene muno ni president wa county no haguragwo ni MCA maga kuiguana ha aga kuhe MCA kindu kinini kana kiba gutwarana wega mageciria uria governor angieka atia
Leo katiba ĩno nĩ njega no ĩngĩcenjio hau gavana korwo rĩu MCA ndangĩũka mũhagũre rĩ kana maga kũiguana kana mũingĩ tũke tũrio kana mũndũ ũcio gavana ũcio nĩ aratũkenia kana eherio rĩ handũ hake momorwo nĩ andũ anini rĩ hau no njuge ĩcenjio na ti njũru. Nĩ ngatho hihi tũnyitanĩre na mbeũ njĩthĩ nĩ mekithia marĩkũ ngenda makorwo magĩcenjio kana makorwo makĩrehwo thĩinĩ wa gatiba njerũ? Njĩtagwo Tosh mũikari wa Kawangware. O rĩngĩ nĩ ngwenda kuga katiba ĩno ya mwaka ũcio mĩaka ĩyo yahĩtũka ndĩkoretwo ĩgĩbuatwo tondũ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo mekuo tarĩ nĩ ũndũ wa Gen Z protest ĩno yarĩ ya kũpinga wathani mũru. No nyende tarĩu katiba ĩno ĩgĩcenjio ĩrũmĩrĩrwo kana okorwo ndĩgũgĩcenjio andũ magĩbuate watho tondũ nginya kwĩna rights ya ku-express ũrĩa uongozi ũcio mũru tũgakĩonekanaga na tũgakĩonekanaga nĩ ta tũraiga ũndũ tũngĩthiĩ kũpinga ũhoro ũcio tũgakĩthikĩrĩrio tondũ nĩ tũthomete mbere ĩyo tũtirathomaga rights tũtiracithomaga no rĩu nĩ tũcimenyete na tũkamenya ũrĩa cibuatanĩte na rĩu nĩ tũrarora tũkona atĩrĩrĩ matiratũthikĩrĩria na katiba ĩno ũrĩa yugĩte tiguo mareka koguo no ngwenda kuona katiba ĩno andũ mahote kũrũmĩrĩra mostly arĩa me wathani-inĩ mangĩhota kũmĩrũmĩrĩra nĩguo tũkĩone ũrĩa gũgũthika bũrũri-inĩ ũkwagĩra. Gitonga wa Wambui ũtoguo wakĩigua ũcio nĩguo uge wa aikari a gũkũ mwena ũyũ wa Kawangware magĩteterithia ona thengia wa gũkorwo na katiba nĩ harĩ na bata katiba ĩno ĩkorwo ĩkĩhũthĩka gwetha mwathanĩre ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri. Na niĩ kuma gũkũ Kawangware ĩno nĩ Ndagũrĩti ya mũhuro niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ngatho Wainaina wa Kamũkwa na wĩra mwega ũrathiĩ na mbere na kũruta kũu Dagoretti kaunti-inĩ ya Nairobi na ngatho nginyagia nĩ meciria ma aikari. Na ngĩcokereria harĩ we werũ harĩ kaũndũ twakorwo tũkĩarĩrĩria kegiĩ representation over representation nigetha rĩu tũthiĩ ona tũkĩroraga ici bao iria ingĩ hihi kũringana nawe ona mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ arega kuga ihinda nĩ ikinyu na tũnyihie counties na tondũ thigania over representation nĩ ũkuona counties citũ tweigĩrĩire mũrigo mũnene tũtarahotana naguo. Exactly. Ni tweigĩrĩire mũrigo mũnene mũno. Tutarahotana naguo Bwana Gitonga. For example, takĩnjĩre atĩrĩrĩ, o county rĩ ĩna governor. O county rĩ ĩna deputy governor. O county rĩ ĩna mũndũ gwĩtwo speaker. O county rĩ ĩna clerks of the national, of the assembly, of the county assembly. O county ĩna MCA, ĩna aruti acio ngĩ wĩra othe. Bũrũri ũyũ nĩ mũnini mũno gũkorwo wĩna county makĩria 47. Na niĩ ngona wa mbere handũ harĩa hagĩrĩire kwamba kũnyihio mũno nĩ ũhoro wa county. Cinyihio ciũke at least cigakorwo ci more than 15. County icio ikorwo ci 15. Actually niĩ ndingiuga cicoke ũrĩa twarĩ provinces. Ciarĩ kenda. I think there were 9 provinces tene. Cicoke ũguo. Then no 47 counties ni ukorora county imwe ni ukorora ni nini muno ukocie county. County icio nyino njuge na no njuri cituike cia kunyihanyihio. Undu ungindire hau ha county ona gĩtũra. O county ina mundu gwetwo CEC ministers. Taru ha ona ithu ngiturio mundu kuria county imite. Ndingĩkũria CEC wa sports, ndingĩkũria CEC wa health. Gutire mundu ungĩhota kuga. Ni andu ngina matoĩkaine. Niĩ ndingĩkiuga atia na hau ha county na hau ha over representation. Tajira te Bwana Gitonga. Tajira ni undu uriku ungikorwo wina cama atia. Korwo katiba gĩcibao kĩmwe gĩa katiba gĩa 2010 kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene no gĩcokia atĩrĩrĩ atĩ for you to be a president no ngina ũkorwo wĩ MP. Ũguo nĩguo tene harĩ nĩguo kĩba kĩarĩ MP wa Othaya nĩgetha ũkorwo wĩ MP wa Othaya then ũgacoka ũgathiĩ ũgatuĩka president. Raila hĩndĩ ĩyo arĩ the MP for Lang'ata ũkorwo ndirahĩtia na rĩu andũ aya othe rĩ macemanagia mbunge rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ korwo ũguo nĩguo tũhana thaa ici rĩ tanjĩra ũrĩa mbunge ngĩrĩ strong Raila ngĩrĩ mbunge Gachagua ori ũrahagũrirwo ngĩrĩ mbunge tondũ ngĩrĩ MP wa Mathira mũndũ gwĩtwo Kalonzo angĩrĩo mbunge ĩyo mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi angĩrĩo mbunge ĩyo na koguo mbunge ĩyo ũguo ona ĩtuĩkĩte sabotage na kũingĩrwo nĩ executive ĩna andũ acio othe gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkorwo ĩkĩingĩrĩrwo koguo niĩ ũndũ ũmwe ndĩraiga na ũndũ ũmwe ndĩrahimiza na ũndũ ũmwe ndĩrahopa atĩ nĩ ũrĩkinyanĩra na nĩ ndĩrĩkena mũno nĩ one nĩ county ituĩke cia kũnyihanyihio na itigakorwo ciĩ more than 15 counties. 2 for you to be a president you first of all become an MP. Watuika MP, then you are qualified gutuika president. No nducio ngi wa gatatu Bwana Gitonga ngĩrĩkĩrĩria. Nĩ ati let the ministers come from the National Assembly. Like ministers makorwo marĩ MP. MP agathurwo ta tene, MP agathurwo agatuika minister. Na no ta guhoro ũgaikũrũka ngina county. Ati MCA
aya marathurwo reke governor appoint MCA makorwo mari CEC county executive representative ministers. So reke ministers gina aya county makorwo me MCA governor MCA agathura akiari arenda mautithanie wira nao na akirugoka national government president agathura MP ale arenda makome ministers ni maute kurutithania wira. Riu uhoro wothe ungikinyanira no negira inegene riri urona riri tondu manegene maingi uraigwa ma siasa ni idleness ni andu maikarite nja heho-ini makome heho-ini riu ukona no manegene macio mareka no ikorwo bunge no ikorwo andu aya riu andu takina Eugene Wamalwa angirio bunge iyo mundu ta Musalia Mudavadi angirio bunge iyo tukutuku ici na minyonywe no rona bunge ndingiradi na mbere bona Gitoka haya na tondu kiarie hihi maundu magikwagirira ni wakikorwo uri bunge-ini iyo oro wigie over representation ni ukuona ta uri muhinga munene bururi-ini kuringana na nie ndirona tari over representation tondu twagirire kwiyuria thina ni uriku he katiba ino itu tondu andu aria turatwara kuria bunge icio ciothe cia bunge ya Senate ya National Assembly ya County Assembly tukeuria tiriri abunge cio ni mararuta wira uria mahetwo ni katiba marute ona tungikiaria tuge mundu ta Raila Odinga ne ndaiguire akiuga counties ituike cia ku reduce no ngeuria tiriri ona county iria ikuo tha ici ri ni iraruta wira uria kwagiriire thina wiha wa county ici tondu urakora atiriri thina uria twinaguo munene ri ni corruption ugakora corruption ni onene muno ugakora independent commissions iria hetwo wira wa kuruta wira ucio citiraruta ugakora honge icio hetwo mawira macio ma kurora horo wa corruption ungumani ucio citiraruta ugakora ati iriruta wira riria ndironire president yaumira auga ati anga kwina andu me involved na corruption niguo ndironire EACC aja guthianga kunyita former governors maundu ta macio riria kwagwetwo niguo marathi kuruta wira ugakora atiriri constitution niwe tarafuatwo. It is not about representation. It's about following the constitution. Gufuata mawatho maria mekiritwo ni katiba. Ugakora andu aingi matirafuata. Taru ni ndonire Raila rimwe akiaria uhoro woria CDF yokire igituika irehwo kuri Wanjiku. Ni aragio uhoro woria tene andu mekaga menda guteithio ni thirikari. Mandikaga makadi ma harambe magatwarwo State House. Wanyita na ni methire njira iria huthu ya gukorwo magikinyira na magiteithia Wanjiku ririe na mathina. Na makiona njira imwe ni kuintroduce CDF. Ugakora CDF yo ni irahota tigano uria iratuika mismanaged ni ari mbeca cia guka guteithiriria maendeleo thini wa constituency. Constituency yo gathie ka divide towards what's icio ri ati mafataro tondu no turarutithio tax ni thirikari ri reke tax ino ikinyire Wanjiku na riria twina MCA ni akota ku understand mathina madwa wadi yake na riria understand mathina macio ni aguthia ma represent bunge na arwirire andu ake ginya mareherwo maendeleo. That's what the constitution is saying. No ugakora twathie haria urakora MCA ni anyitwo mateka ni governor, the same way MP ni anyitwo mateka ni executive, the president. Ugakora ona tukimenyaga ati parliament is the most powerful arm of government ndirahota ku exercise maundu macio tondu andu aria twina ukuria bunge ni maregete kurora hinya uria mahetwo ni bunge magakorwo mararora hinya uria magakorwo mararora bata wao. Ugakora bunge ingi mararora bata wao yani wakiria ndiraikia muhuko ugakora o maraneo mbeca ona nio maumira makauga ni ndonire mubunge wa Juja akiumira akiuga ni maheagwo milioni 2 niguo mahitukie finance bill. Ugakora ono marihirwo niguo mahitukie mawatho maria magirire kuhitukia makorwo makirwirira Wanjiku na nikio rona Wanjiku aranegena tondu mubunge uria utumitwo kuria bunge amu represent daramu represent ara represent mundu ungi uria ni executive riri rondirio ndu no anene hati ginya atiri undu mangihitukie ginya maneo kindu hatiri undu mangika ginya mabraibo irajia ru kwenjereria njira cia kuga kumatisha ati ni kumanyita no kiarie turi hau kaundu kau ahutiriria ka mahaki niki kiratuma a Kenya turakare kana namba nene ya Kenya marakare na ithuĩ tuko turi muhari-ini wa mbere githurano-ini gukwira aikoni renda giti kiu kiarari abo utuhe mundu matano twakirakara niki aria nao makiheo riu ri hau ru niho ukuiguite ngiaria haria mbere ngiuga Wanjiku ni agirire ona akioeka mweke ga guthoma katiba ambi amenye katiba yo iramu represent atia na niki gitumite korwo iho agioya jukumu ya guthoma katiba ni akuhota gukorwo akimenya uria bururi wagirire gukorwo githie na mbere. In fact the coming generation
tutigukorwo twina that strong politics ta iria cikuo tha ici tondu this new generation ya Gen Z ni iretikira guthoma katiba na metikira guthoma katiba hau niho revolution igoka tondu riu ri ona ugithie kurugama kuria ta kuria gwitu rari ndathi kurugama gitikio bunge ri andu arari ni makwenda mathikiririe maigwo what vision do you have for us na nikio wonire Gen Z makiumira tondu mathie moria mubunge ta ndathi ndoria mubunge wa gwitu what vision do you have for my children ndangihota kunjira to ndari ona doi niki areka kuria bunge na nikio raheo mbeca agathi kuhitukia rosi iria irahinyiriria Wanjiku akaheo bia agathi akahitukia finance bill ati ginya andu me street ginya andu makuagire street handu wabe ucoke thutha urore kugitira muoyo wa muingi kugitira muoyo wa mundu na gwiciria ni jukumu iria nene president yahetwo ni katiba kugitira andu na ku make sure twina security enough no we riria tondu no urenda nyamu iria hitukeri ara pressure bunge iria na mbeca iria manengeri no abunge iria mangirugama farm moni ati twagereire kurugama na constitution ino tondu ona ndironire mubunge umwe wa guku kirima akiaria ku akiuga ati mena hinya ginya wa ku impeach the president tondu only the true representative of the people inside the parliament kogo mubunge thaisi ithu ona turuga tungienda kuona national hero uri ogiumira arugame na kuka ku impeach the president tondu it is possible to happen in parliament na kwena count ciothe iria jagiriru cia gukorwo ciki impeach president ni arakorirwo akiaria horo wa haki cio rauga na arakorwo akiuga he andu maradi mandiginya milioni 10 o enyewe ndironire ginya Senator Joe Nyoto wa kuria Murang'a ekundu TV ni akira senator ongi ehite na ritwa ria Ngai kana ndoire haki senator ucio arendete kuma ore thini wa interview eritwo guo tondu ni amenya ni oire haki ya milioni 10 niguo ma impeach Rigathi wa Gachagua ukona atirire thina uria twina guo munene wa katiba eno itu ya Kenya ti gukorwo ati ni over representation ni gukorwo andu aria tuhete wira uria wa gutu represent bunge matirathi kuruta wira ucio mundu arathi kwiyethera guona ki niki na nikiorona taru no njurie weru ugithie thini wa counties urakora county ehetwo since ohoro wa county government wa I think is 12 years ugithie utare mbeca iria mahetwo cia county urakora tarigita Kiambu no ukore over 80 billion iria mahetwo kuma riria devolution government ya ajirie nie ndeta muikari wa Kiambu ndiroria atiriri 80 billion ici ire ithiete kuona ni hairutite wira ingethie nyonio ati 8 billion iria ciaheanirwo ni thirikari nene gioka na iria ginya ci collectetwo ni county ni wira uriko irutite itangionio wira ucio ona ungithondeka county igire Kenya na cingihota gukorwo ikidefine uri irarutithia wira mbeca icio it is nothing nothing will change niguo change yuke we must have good leaders na kiu nikio ndirera andu aitu ari othe ginya maratwirora na maratuthikiriria mutanamba guthura mundu muthurimei muthikiririei thikiririe ne vision iri kwe nayo ona tukiroraga uhoro wa kiama na tukirora maundu macio mothe no muhaka turore vision iri ya mundu ucio nayo ni undu wi thiini wake kana ni mundu urenda guka hau na mbeca uguo weru araki arauga haha ati mundu agokaga tuhe mbeca uguo agatuhe mutu agatuhe mboco ithu tukona ati ucio nowe we must look on to what he is planning for us tondu thirikari agiri gutuhe services thirikari ndiagirire gukorwo igituhe indo kana mbeca ni ndiraigwa thirikari iheanaga mbeca thirikari agirire guturehera services mabarabara mega okorwo ni ta thibitari make sure thibitari iria turathie okorwo ni insurance fund ta icio mararehe ni iraruta wira na ni irateithia Wanjiku and that's what the government should be doing not uhoro wa gukorwo ati wira wao ni guthikuria bunge magaikara thi makahurira president makanyitana gikundi ngamareta Kenya poaga Kenya huot ati makajia guthiriten ati kama utatupea hii hatutapitisha hiyo sheria yako yani wao wanatafuta maraitha mbeca ciao cia muhuko mambe maneo kindu niguo metikanire thini wa committees ya bunge they are doing the same all right yes kari kaundu wa gutiriria muno uhoro wigie mahaki ngioka hari wethiga ari mwe ni ndoraga uguo bunge itu ya bururi ona rimwe warora amwe a bunge maihuirie macira bunge itu ya bururi ru ihana rumande handu mundu araingireta gutwiro tondu aingi mena macira mau ici maungumania manjuraga nona ginya macira mangiona mena magigi matangigweteka hihi uhoro wigie chapter 6 uhoro wigie integrity uhoro wa atongoria tuthuraga na aria maratutongoria una kwamurwo ni ukuona ta mararumirira maundu maria mendekithitio ni chapter 6 ya gatiba nguga ati utenderwo urinja nduri mwithemere
irima rĩrĩ nĩ ithuĩ tweikirie harĩa tondũ tũgĩcagũra atongoria tũramenya mena ungumania mena macira no ithuĩ nĩ ithuĩ twamekĩrire harĩa bunge-inĩ magĩũka magĩtũnengera 200 300 especially amaitũ aitũ kũrĩa gĩcagi-inĩ no maũndũ maya tondũ rĩu nĩ tũhotekete twĩta youth nĩ tũhotete kũmenya rights citũ na ũrĩa gatiba yugĩte nĩkĩo ũrona gũthiĩ na mbere okorwo nĩ ta mũrũngano ũcio wahandĩkire wa finance bill nĩ kuonekania nĩ tũhotete gũthoma gatiba gaka tũkataũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ gatiba-inĩ gaka tũkahota gũtetera maũndũ ta macio rĩu tũrona tũgĩũka nginya 2027 atongoria arĩa tũgacagũra tũtikarora kĩama kana kĩ tũkamba tũrore mũndũ tũmũthuthurie ena cira nĩ mungumania mathomo nĩ akũhota gũthiĩ gũtũtetera kũrĩa bunge tondũ kũrĩa bunge nĩ representation toguo no nginya tũrore nginya academic wise ũrĩa mũndũ ahana na nĩkĩo ũrona ayuthi aingĩ nĩ merutĩrĩte ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ hena gĩkundi mũno kĩnene mũno kĩretwo New Dawn Movement kireka civic education rĩu mararĩ mathera nĩ marabanga gũthiĩ mũkũrũ-inĩ mathiĩ nginya Nyeri town Othaya macoke mathiĩ kaunti ici ingĩ marathiĩ magĩthomithagia andũ kũrĩa kijiji-inĩ maũndũ marĩa marĩ gatiba-inĩ ihoto ciao na nĩguo tũgĩgakinya 2027 matigoka kũhenio na 200 tondũ ũkũnengerwo 200 nayo mĩaka 5 ũtũũre ũrĩraga na nĩkĩo tondũ hingo ĩngĩ nĩ matũhenirie magĩtũrehera 200 magĩtũrehera mbembe magĩtũrehera mboco nĩkĩo mathiĩ nginya kũrĩa bunge finance bill andũ makĩũragwo one akũthiĩ kũmĩhetũkia makĩhũra gĩthũri tondũ nĩ maheirwo mbeca makauga ona indoka kũrĩa rĩ ngagĩkũrehera 200 rĩu maũndũ macio nĩmo tũrageria tũrageria gũcenjia na nĩ ũkuona there is a very big difference nginya moving forward tondũ andũ othe nginya amaitũ nĩ maretikĩra ũrĩa tũramera nĩ maratuigua na ĩno nĩ ĩrĩa wĩragwo ĩrũgagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe andũ acio nĩo matwĩraga tũgũthiĩ twatũraga ta 2022 mamu wanyu nĩwe wakwĩraga thiĩ ũcagũre ũrĩa thiĩ ũcagũre no thaa ici twĩna chance yo tũkamwĩra aca wanjira ndĩmũcagũre nĩkĩ enakĩo agũtwĩkĩra atĩa nĩkĩ akũrehera mwananchi wĩna space ĩyo na ũkona kwĩna yo a good working environment either kana uri munini na generation hiyo the intergeneration ni tirageria kuiguana niguo tugioka gucagurana ringi tutikaikia kara haria twarumeirwo tungihũthĩra gĩcungi tungĩingĩra harĩa bunge ya Senate na ya bũrũri tuhũthĩre gĩcungi kĩa maũndũ macio matatũ wa gweta ungumania horo wĩgiĩ ikĩro cia gĩthomo na macira icungi icio ithatũ tungĩcunga bunge itũ na maseneta rĩ ukuona ta tungĩtigwo na bunge ta igana ũguo tungĩtigwo nĩ anini mũno tungĩtigwo na tondũ ingĩ othe ona gũtirĩ akĩrora gũtirĩ tungĩtigwo nake mũno igana nĩ tũgĩcoke not kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ matarĩ na kũrĩ na andũ atongoria matarĩ na ungumania kũrĩ na atongoria matarĩ na cira na acio nĩo tũracagũra 2027 na tũtigoka kũnengererio mũndũ twĩrwo atĩ ũyũ nĩwe mũgũcagũra aca tũtikwenda ũguo rĩngĩ ndienda twambe tũikĩrie no ona twacokereria no tũkũrania nginya ũhoro wĩgiĩ wa yuthi gwa thaa ici mwĩhandĩte ceni mũkauga ona twaheo mbeca tũtigacenjia mũrũgamo witũ no rĩmwe nĩ tũrona mũgĩtwo no atongoria aya mũrauga mainũke na mamunengera kanyamũ mũkamaugĩrĩria nginya ona aciari aitũ makĩrigwo atĩrĩ aya no marauga matirenda mũndũ ũyũ naguo ũku mbeca hinya wa mũhuko nĩ ũkenyenyia matua manyu kĩu mũkũnjokeria ona twacokereria twambe tũikĩrie o hanini no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Matu town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens ndagika ithano tu kuma Matu town na wareha cash ni 280 ma 80 wareha na installment ni 330 ma 30 uraigera deposit ya 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani. Egatho muno makiria mwirori wa Inoro TV urathi na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku umuthi tukiario oro wigie gatiba kana miaka 15 ya gatiba na migambo ira turakorwo nayo ni ya ayuthi na tugicokereria njuke hari we weru tondu hari kaundu mundu wetirwo thiga ahutiriria ati 2027 mukaroraga wira mukarora no tae mungumania no ina ikiro cia githomo na hihi no utari na cira no aria mena maundu macio nio mathanaga aingi ao nio mathanaga na no hihi ona magutura mathanite ni undu wa kindu kimwe mbeca haha ayuthi murehura githuri mukauga ona waturehera mbeca tutiga guthura ni undu wa gacira winako ni undu wa ungumani uria winaguo no rimwe turamuona wale tongoria ria murahura mwetwo mukamaugiriria mukauga ni mwena uyu hii we na 2027 ni mwako mweumetie na mwekinye fiu muthure maundu maya murauga no ti mbeca 100% na no juge ndorete kamera eno 100% twina uma at 2027 is going to be a game changer bwana Gitonga. Electronics kana andu aria mara vote andu atu votaga mathiete magicenjagia o uria githurano gioka turoka tukigiaga andu eru electronics ne meta electronics ago vote 2022 siasa ile twehutirie siasa cia kuhenania ni wetagwo conmanism no ni coketa ile turaba ni coketa gaturaba ona ko uguo no ni twehutirie uguo 2017 siasa cia regional kana siasa cia ethnicity nicio twehutirie 2022 twehutie uhoro ucio wa kuhenania ati no juga no go support 20 no juga no go support na nema uguo ndakwirire gwikire uguo ndeto icio nicio twehutirie 2022 2027 ne githurano kiria tuko tukihutia atongoria mena ungumania atongoria matari na uigiririki atongoria mataramenya uria mareka apparently for now no tuge atongoria atwe nao ni andu mataramenya uria mareka bona Gitonga reke ngwire kuri difference ya perishable services na tangible services for example President Ruto daishi na no mutongoria kuri go cia thuwa ndongoria nisikinyagira nyeki hada haigoro no hathukite muno kuma harehe presidency woka guikurukitio wo tugoka tukite wo tukagegina na tongoria aya rote ni utwi nao let me tell you bwana Gitonga President Ruto is very good na politics cia perishable taru mo de dona hena adwa grassroots ya meru mokita go State House moka go State House ona ira kurai nangi moka go State House maroka makahe tufesha tunini besha perishable ati rucio kiuria mundu ucio gutire kindu angikoya nakio bwana KK ndaiga wananchi turenda atongoria na politics ya 2027 turenda politics of ideology not personality tutirenda mundu roka gutwira atiriri ati ng'ani yandekite ng'ani arahanago turenda utwire atiriri twaguthura we ugatwikira atia ni ati ogeka different kumana no ucio uri ekire ni ati ogeka different ugakorwo we different gukira uri ungi nyuma haha tangible services turenda services tangible na President Ruto ko ni athikiriria no nyende athikiririe uguo na menye we don't want perishable services tutirenda mundu roka gutuhe boco ndiguire ngina wimenire pura nikyo turaiete gike kia wimenire buke utio tondu maundu mai maingi maraka ni morimu na maundu matari na wigiririku kuhe andu boco no ahe boco umuthi boco cio nguria thuku cigana bwana Gitonga nguria thuku igire boco cio ciko cicithire no tangible services ni services cironekana na ciranyitika na ungiigwa for example tajira ko President Ruto thaici farafara tena ya Thika super highway no ikirwo expressway that is a tangible service gutire mundu utarahuthira facility yo tajira cloth vitari ciothe no cikoci na dawa iyo ni service tangible gutire mundu utaramigwa tajira farafara tena ya Ngong Road no ikirwo expressway tajira no tuthirie jamu ino iguku Nairobi no horo wa perishable services ici twina cio ici ni cio na no njire andu mutongoria wothe uraheana services ici perishable ici nicio twagire kwehutia mwaka wa 2027 hi weru thaiciri kwa muhiano president angigwita gatagati-ini ka andu ethi kuria thingira wa iregi
na akemuthukire o gabahaca no woe kana no ona no ugithie nyi wa bedi githie nyumba yo ndingikinya nyumba yo ndimionagira ungi ukari utogwo ndoka guku no ndingithie gabahaca nako gabahaca ndingioya wa bedi wa bedi nyumba yo ndingithie angijita mwariko ucio ndingithie tandu ariri ku ni kwendia ruriri na andu othe marathi kundu ku ni guthie marathi gutwendia by the way na nigu ndirarigwo rimwe na ndirarora mbica ukona andu anini ithuĩ rĩu turaiga we are the people we are looking for that change no urakora mundu ni athi guku ta ndiraiguire marahe 10,000 mundu niguo ndiraiguire ni wa mbere ndingĩtwo kundu ku ndingĩthie na niguo turaiga tukaiga atiriri na tukanirira tukaiga atiriri andu aitu andu a nyumba 2027 na nikio kwina civic education na bona thega na igahena gikundi gikuonyere kile ka civic education ni ithu andu anini bona KK bona gitonga ni ithu twagire uko tukiandikitie andu tukimera atiriri 2027 reke itutige kurora services perishable reke itutige guthura atongoria na maratuhe kindu kio muthi na ruciga ko githirite let us look for ideologies leaders that have ideas. Let us look for leaders that have sustainable development na longevity. Development longevity sina sustainability. Ta uteno Uhuru Express weno turona ha. Hindu ciothe ukia tukira barabara yo no iguaga ni uraigwa uhuru thiini waku niguo tureka ni tangible services. Koguo no nyende kwanirira na kayo kanene muno na njuge 2027 it is not going to be the same again. Ni mwakora turehutia tongoria turona mara mena menyonyo no twinayo ni mwakora turehutia tongoria na matai na wigiriki ni mwakora turehutia tongoria aria mena ungumania na ni mwakora tuiko twina the best leaders ever in this country. Haya na njoke hari KK ngaragu ino ya muhuko ri ni kuona tegakorwo i muhinga munene muno githurano-ini twerekeire ndigweciria he mundu wothe uratwirorera kana mundu wothe uramenya uria thirikari eno etwikite gutire mundu ukarora mbeca tondu ni arona mbeca icio tariu tungiamba turore tariu mundu gwitwo President William Ruto thiini wa katiba ri president ni ahetwo hinya ni katiba eki atia agitire mwe wa mundu na agitire indo cia andu thiini wa wathani wake ri niguo gwakua andu aria nini aingi muno iyo ni amba ya saina kadi yake ya kuigatwo ni andu na nikio rathie kundu guothe ukaigwa andu makiuga one term tondu andu ni manogetio niwe gukorwa ati nginya ciana citu cioka ciaria tariu ithuĩ turaria ha tukariria ruriri tukaria horo wa muri wagirire gukorwo kirorwo ni katiba na kuringana na katiba ya Kenya wathie na kuu kanjia kuhangaicwo ni thigari ukanyitwo ukohwo angi makoragwo maundu macio ma abductions ugakora andu aria me bunge aria magire gukorwo makigitira andu matigakorwo makiona maundu maya ri nio me mstari wa mbere gukorwo makiheo mbeca makorwo makihitukia mawatho maria marahinyiriria Wanjiku oko ni merwo finance bill wino Wanjiku ni amirega ri there is public participation ni mathire na makiuga tutirenda finance bill makiumira nginya farana makirurungana kuringana na uria katiba emerite mukiona andu acio ingi uguo na mugitikira andu marathwo na mukihitukia finance bill weyo riu ingi ukena magana meri na ukihau na mucerekirwe mwanjie kutuhenia ona muciari uri uciarite akarera akamenya ruo rwa kurera ri ndangiguthura na nikio ndirakwira mbeca hatiri handu igakorwo igiikiriria undu ona uriku ndorire gathoni wa mucomba akiuga hindi makihitukia SHA eno etuhinyiririe muno eno ya maheni mahego nginya 10,000 na ku kioro ati mehithite mahego 10,000 mundu rathi kuheo 10,000 ahitukie SHA nyamu ya guka gutuhinyiriria tanu nie gitonga no ngwire undu umwe ni ndarihite NHIF ndamirihite 7 years ndariha $500 every month na nie ndariha uguo rire ndirathire ku register SHA tondu no muhaka ugikorwo wina insurance yaku ya health ni wega ona mundu uragitwirorera ungihota ku register ndendire guthie kumenya tondu no ugithie ugie na gathina ugithie thibitari na wende gutumira sheo ngirwo no ndeheire sheo mwaka mugima niguo etuike ya kundeithia alafu mundu uria wamakirie muno na sheo ri nderirwo okorwo nie de muciari na de na ciana okorwo de na mwana wina more than 25 years ndingimurihira share nguriha no erihire yake mwana wa miaka 25 ndari thukuru ithe to hindi akirikia university ni hindi arenda kwanjia gwetha wagiria akorwo eanda muciari wake niki alafu njuri atiriri tondu ndarutaga NHIF ri ngimoria mbeca iria ndarutite miaka 7 iku ciathire na Uhuru thie ndemurie kacieku ni ndoririe ngimera riu ngi gitumikira itakuriha ceno tondu ndinarerwo kuria mbeca ciakwa cia NHIF ciathire na nginya ceno ranjira ndihe ndirakava all the members of my family riu ngauga atiriri nie ndikwika atia ndikumiriha na ndikumiregister no ri ugaikara uguo kona tondu twi under government of dictatorship
ni makite na magathie makahitukia watho uria kuria bunge tutire no ndungi wa gwika tigo guikara under them na tugetikira tugakiuga ni tugukiregister no tukauga atiriri thirikari iri iguka 2027 ni gukorwo ikieheria maundu macio na nikio ithuĩ tuingirite thiini wa andu aria mararia ma andu aria metikire kurugama na ruriri andu aria mateire wira wao niguo ruriri rugie na freedom mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni umwe wao uria wateire wira wake akirega kuheana mahaki ati niguo maintain wira wake akiuga nie ngurugama na Wanjiku akiuga ngwaria ma na nikio igua getagwo the truthful man na niguo ni njuragia atiriri ungithio thikiriria andu ingi atwira nie maundu maria itage atiginyania ka empower opposition niguo korwo correct thirikari wega arari wa mbere president wa mbere Kenya kuheana thirikari nuthu mugate tondu ona riria Uhuru ari thirikari ni ndaheanire thirikari na njireo ndakorirwo akieheria ministers aria mari na vision yake iria yari thiini wa manifesto yake akorirwo akihe mundu ugwitwo Raila some part of the government no ndamuheire any ministry ndamuheire anything to carry in behalf of the government no twarora mundu ugwitwo William Ruto aheanite thirikari nuthu yothe na akaheana the main ministries agakorwo agicihe mwena wa opposition uria wari wagirire gukorwo wa opposition na nikio ithuĩ tumirite tukera Wanjiku umundu ni atuhenirie na mu ni mundu wa maheni ti mundu wa kurugama na ciugo ciake na nikio andu othe marumira makauga ni one time warora ginya maundu ta macio arauga ma affordable housing for example ukaigwa mundu uria urarutira wira thirikari ni ararengwo kindu gitagwo housing levy na mundu ucio nyumba icio ciakira ni kwendio tu ora enderio nyumba icio cirerwo ni cia andu aria methi no wathieta gukuru irio kurari na inegene muno ukaigwa ati nyumba icio irenderio ati ahindi ati nyumba icio ciendeirio ahindi ukoria atiriri oko nyumba ici ciari citeithie mundu uria withi utari na nyumba njega ri ciakinya ku ningi cienderio muhindi ningi toigwa mbeca ici ni ciendio ri mbeca ici muhindi uyu aneana ri cirathie ndoketi iriku na iroyo no na irathie akaunti-ini yao turende tumenye kana irathie akaunti-ini ya mundu ugwitwo William Ruto kana irathie ko tutikiritwo ni mundu haya itira o hau nigetha njuke hari mundu wetirwo thiga mukiaria kwa buhiano inyu muri haha na andu ethi kinya kuria maturaini na Kenya muno akiria andu ethi riria mararia na makimenereria thirikari na amwe ya atongoria aria makiri ite-ini cio tongoria muraria na mugambo tari inyue mukite kuhonokia bururi uyu we na mawaingira bunge yo ngirisi 10 heanagirwo kuu KK arauga cioro-ini ndugaciamukagira we na mawaingira bunge yo kiama kiria gia kuingiririe munene wanyu amwira tuthie ruguru ndugathie ruguru niki giki mureetikia ati inyue mutingicenjia toria atongoria cio makoretwo hau gathutha-ini makoretwo magicenjia ndikuona uria ndingiamukira ngiri icio 10 tondu ngagiciamukira ciumite ku na aria turacagura tutikamacagura ni undu wa mahaki tugacagura atongoria ni undu wa kiria maroka kwira muingi oko ni integrity mundu ucio nayo oko ni academics enacio toguo gutire kindu haria ngathie kuhetukia niguo heo mbeca tondu gutire mundu wakorwo ukihe mbeca ngakorwo ngihitukia watho uria ngakorwo ngihitukia kuringana na uria Wanjiku anjirite kuria mucii tondu niko kuona public participation ugathie ukoya maoni tutigakorwo tukirepresent president to uria bunge ya thaici ira represent president handu ha ku represent muingi na he kindu kimwe ndiraroraga constitution yitu ni aheire Wanjiku hinya muno wa ku recall ginya member of parliament no twathie haria article 104 ya constitution ila you can recall you a member of parliament ni abunge haria ni mathire makigia ugi makiongerera at you can only recall through the act of parliament ila mekerire no ginya woe signatures 30% of all registered voters magishoka magithie na mbere makiuga 15% in each polling station na ici signatures ciothe citware ku ya ABC ci verify
by the time ureka maundu macio mothe nginya time ni thirite ni ndingĩe ni vision uria katiba yaugite tuheo hinya ndingĩtua ku recall my member of parliament tondu ucio ndingĩamũrikorire haria hingo ya finance bill tondu ari wa mbere kuhetukia finance bill onako ni acokire agĩuka agĩtucuka muhera no gutigari na ABC hingo ĩyo arafu the process nĩ nene muno macio ni maundu maria ni ndi ta mu tondu ndithomete gatiba na ngame understand maria ngatwara kuria bunge ndingĩgatuĩka nĩ ngatuĩka ũmwe wa arĩa magagĩcagũrwo 2027 ukiaria o maundu macio urauga nie ndikoya nie ngekaga uria Wanjiku arenda ona aria mari ite-ini uguo noguo matwiraga ti kwaria muraria nigetha tu muingire bunge kana muingire ite-ini cia gavana na kuria kungi no mwaingira mwanjie kwihang'ira na muriganirwo ni Wanjiku o uyu tha ici urauga ugekaga uria arenda nie ngukwira ndi haha na ngwira nama gutiri undu tocio ungihaneka tondu ithuĩ nĩ ithuĩ turaumirire nginya bara turathie gutetera Wanjiku uyu hari andu aria acagurire na nikio tugite ona aria tugacagura angi tugacagura andu mena integrity gutiri mundu gakorwo gituhe mbeca no ucio gakorwo gituhe mbeca mundu uria uriho ndagakorwo ho president uria tucagurite tha iciri ucio 2027 ndagakorwo ho ucio ni president wa ungumania wa maheni na tutigacagura mundu tocio 2027 toguo gutiri mundu gakorwo kihana mahaki kuria bunge ndakwira uguo na ndakwira ma ketweterere mwaka ucio wa 2027 tondu ri kuraihu tondu Kenya iria andu ethi marauga igakorwo after 2027 gutire mundu tangienda kwiririria tondu ni anga nitwakorwo turi andu ega muno ngiuka hari we weru riria murari uhoro wigie atongoria aria murenda makiria inyu andu ethi murauga amwe ya atongoria aria manathana na hau gatene na tha ici mari okuo mutiramenda no mugakorwo ni gucagurania muracagurania tondu twamurora muno makiria murauga atongoria aria atene aria matuire mathanite ni mainuke no inyue mukorota aria mari thirikari-ini aria mari mungethaniro-ini aria no gikabu kimwe na aya mari thirikari-ini na utukona mukimanyita mbaru hau naho atia thina umwe munene twinaguo thini wa bururi uyu ri ni politics cia maheni na riria wi thirikari-ini ri ugakorwo he maundu mamwe marekwo moru utaramona riria waima thirikari-ini ri o maundu macio we mwenyewe wamanyitaga mbaru ri ukambia gwika atia ukambia kumahura and I feel 2027 no tuguturaiga kana igwikirira uguo 2027 gutiramakania kana wi mungethaniro gutiramakania kana wi thirikari-ini no 2027 ni turenda atongoria mena murugamo murumu na riu nyina nyende ku upload kwa upload kana gucokeria ngatho mubunge wa kuria githunguri gitwo Gathoni wa Mucomba na twitikanirie Gathoni wa Mucomba akoretwo na mundu gwitwo na senator wa guku Nairobi Senator Edwin Sifuna namo atongoria aria makoretwo mirugamo yao ndiramakania kana mari thirikari-ini kana matiari thirikari-ini na mubunge ungi gwitwo Babu Owino ni andu atiriri ati ona atongoria yao akiuteti magikorwo hari kaundu gaka maigite ni kegari thini wao makarora na magathukia na methukia na marora muingiri tondu niguo mathurite ri oko ti kega ona ko me thirikari-ini ri makaiga ti kega oko ni kega ri makaiga ni kega na 2027 ni bona Gitonga twenda atongoria acio mena murugamo na bona thega na bona KK uguo niguo twagire uko tukira andu no uguo niguo twagire uko tukihanda ti ati twaria haha tondu twi thirikari-ini maundu mamwe turora ti mega ta twi thirikari-ini twamenya turaheo gabahasha gaka turaria no turama support no twaima thirikari-ini maundu macio tondu ruga gabahasha kau tutiramukira tugeka atia tugatiga riu kuga maundu macio ni mega na tukambia riu uko twina propaganda mwaka wa 2027 twagire uko twina atongoria tacio na nyini ngwenda gucokeria ngatho senator uko Nairobi Edwin Sifuna ni amwe atongoria aria turarora na atongoria tungienda bururi-ini uyu ni mundu wina murugamo wake ati mundu ucio kaundu gekega iga ni kega bona Gitonga kaundu gatari kega iga aiga ti kega na tukuhota gwika uguo na atia ni uhoro ucio wa civic education no uhoro ucio wa guthukia no uhoro ucio wa kumena gabasha hii mwena uyu wa mungethaniro ri ni muranyita mbaru mungethaniro mwita andu ethi tondu imwe ya agenda iria hihi andu ethi na mwena uyu wa mungethaniro winayo iria iragiwika hihi atehanaine ni kuinukia president William Ruto mucie hihi andu ethi muri mwena wa mungethaniro kana muri
handu hanyu mureika ithu tukorwo twi neutral oguo tuga ati twi tribal ndiramenya hari andu ndiramenya ngiuga oguo ndiramenya ndona hari andu beka oguo ira kenjuge hakwa riu reke njuge hakwa na ndiramenya kaundu gaka ndaiga ndiramenya kuri andu angi matangĩigua wega no reke njuge etagwo tabarĩra ya uge waku riu exactly munene wa DCP etagwo Honorable Legathi Gachagua ni ndimu supportaga no ni hetu ndutumwe twakenyita tutatu supportaga itaigwa tatu ratwarana Deputy President, former Deputy President Rigathi wa Gachagua rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ harĩ maũndũ mamwe ahũraga harĩ maũndũ mamwe supportaga na rĩu ici nĩareka atĩa nĩ aramahũra na hau niho ndĩrakwĩra ngakwĩra niho twagire gũkorwo tũgĩcenjia tũkĩrora atĩrĩrĩ ya atongoria taya maraikara makigaruranagia ndiga Gachagua ni mũru no kuhena ndĩrahe na example atongoria taya maraikara makigaruranagia ũmũthĩ wĩ haha waima thirikari-inĩ ũgoka mwena ũyũ ũngĩ maundu maya tũngĩgeria gũcunga atĩ matigatũkore mwaka wa 2027 na ni hakwa ni ndire mũngethanĩro-inĩ na ni ndire thirikari-inĩ ndĩ haha gatagatĩ but what I'm looking forward it is to get leaders ambao wako na mũsimamo mũrũgamu atĩ no njuge ũmũthĩ Gitonga no njuge sha ndĩraruta wĩra rũciũ ona nyingĩrio thirikari-inĩ njuge rĩngĩ sha ndĩraruta wĩra ũmũthĩ no njuge ndĩ MP ta mũmbunge atĩ house and levy ti njega ona ndakorwo ndĩ thirikari-inĩ kana ndakorwo itarĩ aiko ti njega ngaiga ti njega aiko nĩ njega ngaiga nĩ njega yes gĩũka harĩ we KK tondu harĩ kaũndũ ndiona thĩ gakenda kuongerera nĩ hau ndahutia Gachagua rĩu hau ndahutia ndiramenya hena arwa nĩ maraikaikio na rĩu ndiramenya hau nĩ mũgũrwo nĩgetha twambe rĩu tũhorerie ũrugarĩ ũcio andũ kwamba gũikĩria o hanini no ndũgathiĩ kũraya na umĩroreri twacoka no kabongereka tũmũco no that is the reality mũraitoka let me tell you Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Due to public demand, Kondego Production ni marakurehera muthako wa Wagwa Makeri the rerun. Mundu wari na igweta. Thursday tariki 28 ginya Sunday tariki 31 mweri uyu wa 8 ni kuria mucii munene wa Kenya National Theatre. Hihi ni waiguire ngumo cia muthako uyu? Hihi ni wacereirwo kugura tigiti? No wende gucama mwago wa Wagwa Makeri? Ni tucokete. Nĩ maitho cokia rũrĩmĩ Wagwa Makeri rerun tigiti nĩ 2,000 tu gata tigiti kuhetũkĩra viewtickets.com kana madfund.com gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka tũrĩtindaga haha twathwo nĩ mũndũ mũka Wagwa Makeri bigger better na shamatu Wagwa Makeri brought you in partnership with Royal Media Services. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria ukathika Institute of Business Studies umuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi guku Tips College ni makiria ya kothi ni rucio rwaku rugithie na mbere intake no irathie na mbere Tips College, the highway to future success. Masterchef nĩ mũcamo wa mũrima. Masterchef ngima nĩ raithi gũkima na ĩcama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma Masterchef tigatu. Masterchef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com.
Njitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka kuririkania ati turi ona mugunda guku Sagana na mugunda witu ndirakwirire we mita 100 tu kuma barabara-ini nene ino yumite Makutano igithie na Sagana town. Thitima ni uraciona haha mai nimo maya kwina ma project na kwina maya makura kuma rwe makurima. Plot cia 50 by 100 na wagura cash ni 850 na installment ni 895. Tuna migunda kundu kungi kuingita Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makoyo Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Athi kurara bara muhatikano-ini Gilgil na Kikopi. Aikari itura ria Njoro All Njororok Nyandarua gutetia ni guthuka gwa barabara. Atongoria a kirima kuria muingi ugie na wetereri. Amonanio ma uthaka gucokereria guku bururi-ini. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Acokererio ringi na ni ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera riu ni twaingira ikereka-ini ria muthia thini wa tabarira ino ya uge waku muthi matukirongereria horo wigie miaka 15 ya gatiba andu ethi marauga atia maundu ni makinyanirio ria gatiba hendaga ni hatungicenjia na ni ha tutabatie kuhutia na tugiuka uguo tuinikiriria Direct KK hari kaundu tukiinikiriria kana tukihinga tukihumuka atukwaragiriria inywe kuma riria twanjiriirie Direct ino kwa muhiano murauga ati ni ihinda rikinyite tucenjie uteti wa nduriri tucenjie uteti wa maheni tucenjie nginyagia uteti wa kwihithanira no rimwe tukamuona mukinyita amwe a atongoria aria mena maroro ma maundu maria thiga tutariria hi na undu au ndurona na inywe mwina tunua twiri Kenyambiririe na kwamba kwira bwana thiga ndaigua akiuga he maundu akwenda kugweta ma mutongoria witu wa DCP Rigathi wa Gachagua no ndanakorwo akiuga ni undu uriku ucio taramukenia no itanakinya hau ri ni ngwenda njugie atiriri mundu gwitwo mundu mutongoria wothe uthuritwo thiini wa bunge ona angigoka kuria gwitu mutongoria wothe ugoka back to Wanjiku na ndekire maundu maria Wanjiku amwirire no wira wa tuhu ona angigoka na mbeca cigana ndikuga he mundu ugamuthikiriria tondu he kindu kimwe ndirenda umenye ungikorwo we waheo ni Wanjiku hinya uthie kuria bunge o mu represent wakinya kuria bunge ugathi ukaingira muhuko wa mundu ungi hau noho maumano na Wanjiku na macio nimo maundu maria turathie tukierimishaga andu kuria gwitu icagi-ini tukimeraga tukamera atiriri gutire bata mundu okiarie guku nja aria me mung'ethaniro ri na aria me thirikari-ini ri tarua abunge aria ingi me thirikari-ini ri tumonao makiaria kuria mathiko-ini makiaria crusade-ini makiaria kanitha-ini makiheana maundu mao kuu makiugaga ati thirikari uria iraruta wira agaki maundu maingi no makinya bunge kuria magirire gutwara mawoni mao na representation yao ya andu ao ri ugakora andu acio gutiri undu maugaga ndukamona makiaria bunge ndukona magika atia tondu o matiramenya wira uria mahetwo ni katiba ya Kenya marutire Wanjiku taru no he mubunge umwe ugenagia muno witagwo Ndindi Nyoro ni ekaga wira uria hetwo ni bunge ni representaga andu ake haro wega biu ni urathie kiharo ukona maendeleo mega ni ekaga oversight wega muno
ukaigwa ni expose maundu ma NSSF akauga mbia cia NSSF ni iroirwo iria cigitwo ati wakura ugatumira ni iroirwo ni thirikari irathi gwaka mabara. That's what we call oversight. Ni ara oversight maundu maria matagirire gukorwo mekuo na agakorwo akima expose. No aya angi urakora wira wao kuma rucine nginya hwaine matongoretio ni speaker Wetangula matinda makiaria Gachagua ngakiuria atiriri we utithio ukiaria ohoro wa Gachagua na tiguo atumirwo geke bunge. Gachagua we ni eherire thirikari-ini neherire tondu ni aiguire maundu maria mandikite manifesto ya etagwo the plan they atwikite executed. Akiaigua riria umire ona ri ungemuthikiriria muno akiaria neugaga atiriri ndamenyete ati William Ruto ni mundu wa muthemba ucio. Ona akiaria muno neugaga I'm a truthful man na ndigetikira guikara handu hatari na uma. Ni kuma aumire ni kwenda gwake tondu ni ona plan de nakinyanirio kana ni kuingatwo ingatirwo. Ona eketuge aigatirwo niki tondu ni gukingatwo ingatirwo aigatirwo tondu ni anjitie kuregana na maundu maria majitie ku execute ogo ni mareheta SHA ame correct muno agakorwo ni arahurwo muno oko ni finance bill era president finance bill we no tijega agakorwo ni arahurwo muno na ke president arenda mundu ugukorwo agitikira maundu make mothe na nikio raigwo president agitwika alligated ni aheanaga mbeca niguo mawatho mahitukio riu niguo ndirakuria atiriri utheri na nduma no itwarane mundu waragia mana waragia maheni no matwarane matingitwarana. William Ruto we he uria maundu make arenda mathie na mbere na arenda a force maundu mothe ona ngirorera a lot of his speeches eraga watu wa bunge nyinyi watu wa bunge hata hiyo kitu nishaleta hapo pitisheni haraka tukiendelea kumaanisha yake ndo akoretwa maikia na ndakwira haha mubunge ugwitwo Koimburi wa Juja ni okiri akiuga ni manengerirwo milioni igiriguo mahitukie ki finance bill. Riu maundu maya nimo mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua areganaga namo na nikio athiri akianjia gwika atia gukorwa ati ginya ni areka maundu parallel na president president na public na kiri address to the nation mweno uyu Gachagua mweno uri ungi ugakora Gachagua ni aregana na maundu macio na ni undu wa kuregana na maundu macio akianjia kuingatwo thirikari-ini na riria Gachagua ri thirikari-ini ni tuonete mawira maria arutite tariu ni arwite na njohi muno guku gwitu guku Kiambu na Mount Kenya yothe ni arwite na njohi muno mena mutumia wake Dorcas ni ekite maundu maingi ginya coffee reforms ni acirehete na tukona Rigathi wa Gachagua maundu maria areka we can see them na kuma uma hindi yo auma thirikari-ini njohi icio ni icokete nie no nguwe tondu we wi mundu wa media ngutware kundu kuraheanwo murati na andu maranyua makahugura na hatiri undu thirikari ireka gutiri undu ginya OCPD wa area ungimuria areka ugakora maundu ta macio marekwo ri hindi ria Rigathi ari kuo ri matingiekirwo na riu Rigathi to ni uma mweno uyu ne ni oka mweno wa mungethaniro ri abunge aria maracera nao ri ni maraumira ha TV ni makaria makauga ithu ni mbeca twaregire kuoya cia gukorwo tukihagura Gachagua cia gukorwo tukihitukia finance bill na nikio makauga ithu tutiathiete bunge tuheagwo mbeca tuhitukie mawatho twathiete ku turwagirire Wanjiku na nikio na ginya mundu gwitwo Senator Nyuto na ningukwirite ndiramuonete TV ni imwe ya Royal Media Services akiaria akoria mubunge ungi wa Senate wihite na ritwa ria ngaidu ile milioni 10 ucio mubunge arorire uguo ro araiguite ta kuma studio ni uria kurahiuhite tondu ndangihite tondu ni oire ki mbeca icio na towe ni Senator ingi meumiritie metho makaumira makauga ni mbeca twaregire metho ugire ginya huriirwo ni radio imwe akiuga ni aheagwo milioni 30 akorwo akirega gukorwo ginya agithie bunge akorwo agivote yes kana no ahetwo 30 million kumaanisha mundu uria twi nake thiini wa thirikari uria ni president niwe utongoretie thiini wa corruption ona tukiugaga uguo ri he gikundi kia umiririe gikiuga the most corrupt president in the world President Ruto ari na baigere out of 200 countries niko iru na naona ari na baigere ore wari na bemwe by the way gwire ri thigari ni atwikire wa kweherio uguo na bemwe ri niwe ona ni ndorire nyamu enge yumirite igituika ati nyitirero hau tondu riu acio monganagia maoni macio makiria makuga president wewe niwe KKK hihi ni andu tugikiuga andu tikimoi wega ni statistics tutagiciatukia no nyitiriro hau nigetha twambe tuthie kuria mwena wa Murang'a tujitane na mwandiki wa mohoro Joseph Wachira nigetha nake atuhe meciria maikari iguru wigi ndereti itu ya muthenya wa muthi.
kuma mwena ucio wa studio gakwamukira na njira njega muno makiria na muthenya wa tukirongoreria gutithia gatiba riri irakinyirie miaka 15 ndirenda kuigua kuma kuri aikari kuhiriria haha guku niko Inoro TV tabarira ya uge waku hihi we wanjiti na maritwa nuonaga gatiba guku bururi-ini ikirumiriro amaritwa makwa njitagwo Henry Kamau na kagicagira ndeto-ini iyo ni ati katiba ni rumagirirwo no kwi maundu mamwe magararagwo wa mbere ta kungikinya ni hindi ya mirurungano na mundu ena marua ma mururungano mena marua ma mururungano ucio ri mabatie borithi kumarangira no ti borithi kumahura kana kumaingata ugakora ku ni kwagararwo koguo ni ingiuga kono kwihoya katiba ifatie kufuatwo tondu ni muingi wa Kenya wa mithondeki ikiwe nawe hihi guoka ni maundu megie wiyathi wa honge itiganite kwanjia obunge guthie thirikari kana executive na ningi ruhonge rwa ucirithania ciagiriirwo gukorwo ciirugamitie kuringana na gatiba maundu macio mothe ni wonaga magithingatithio ukuhiriria ha maritwa makwa wa kiarie kuma itura ria Keno gicigo kia obunge kia Maragwa katiba itu ni twahitukirie mwaka wa 2010 na tukimihurira kura o wega turita ya a Kenya na riria twamihurire twa expectaga ati honge iria registration executive na judiciary ni meguikara me independent no riu uthiaga ugakora ringi atiriri he mwaho waingirirwo waga kuruta wira uria ubatie kuruta ingiko ndina cira wakwa ndatwara igoti-ini ri ni ndige kurorwo kana ndina kindu ingineana kana guguthia atia ugakora cira wakwa ni wateanirio kana ni watwarwo ria ringi justice yakwa itangiakinyanira hamaritwa njitagwo Michael Odhiambo Otieno ndi muikari wa guku Keno na uria tuonete miaka iyo 15 hitukite katiba ino ni njega toria yarehire devolution twi makaunti tofauti no uria bia itiraingira kuria uguo koguo ni kwagirirwo ona ma MP makagathiriria cunji ka 35% gakorwo niko karaingira guku matura-ini ni ngatho na ni uge wa aikari guku tauni-ini ya Keno kwa ihinda riri ngucokerie mwaro ni njitagwo Joseph Wachira ni ngatho Joseph Wachira na aikari akaunti yo ya Murang'a ni undu wa meciria mao na amwe ona maundu maria maraugwo kuria Murang'a no maria hihi tukwarangitie haha tukianjiriria ngioka hari we thiga tondu twathie uguo tuinikiriirie andu ethi mwaka muthiru maugaga inyuĩ mutirenda uteti wa ruriri kana wa nduriri inyuĩ mutirĩ na mutongoria mungenyita muge uyu niwe witu bururi mugima na maundu maingi maugaga muri less onawe haha ukianjiriria no ugire uhoro wigie uteti wa nduriri mutirawenda no acoka o haha wagweta uhoro wigie mundu witu na wauga amwe aria kwa muhiro taria marathie kure State House kana aria hihi matari mwena wa DCP ni endia a ruriri hihi bururi uyu murauga ukagira 2027 ukwagirithio no amwe atongoria aya muranyita mbaru na no aria murauga mutiramenda ni undu wa kwaria ndeto ciegie nduriri na ukabira kengwire atiriri itari namba no nga ya muici na ithuĩ twita ayuthi thuito iria ithukitie bururi ni William Ruto na niwe turenda kwamba kuinukia na tukimuinukagia ri hari na andu angi tiga Gen Z ona monete Ruto ni athukitie bururi ona no marenda kumuinukia togo ideologies citu ri twanyitithania na ciao ri tukona no tutwarane kundu kumwe tariu ni tani ta thigari ideology yakwa ya kuinukia William Ruto ri iratwarana wega na ideology ya kiama kia DCP nikio ndithiini wa kiama kia DCP na kiama giki kia DCP ri kicongoretio ni muthuri twendete muno muthuri utaheranagia na muthuri wa ruri gwitwo Rigathi wa Gachagua ri ki mustari wa mbere ikiugagiriria kugiriria William Ruto na reke ngwire Rigathi wa Gachagua ari deputy president na ni uroka agatwira uria Ruto ari muru
na ngukwira ati nguo ingikwira king'ang'i ni kirwaru ri ndungiregana tondu nduikaraga mai-ini Rigathi wa Gachagua ri deputy nioi mibango yothe mekaga mena Ruto nioi deals ciothe Ruto ahuraga na nikio okite gutwira tondu we ni amui na niĩ gũtirĩ ũndũ ndingĩkĩmũkararia tondũ nĩma nĩ atwĩrire SHA ti njega ũmũthĩ ngororaga ngathĩti ndona atĩ SHA yarĩhirwo 104 billion anyway what does 104 billion means Thika Superhighway twamĩakire na 26 billions only toguo nĩ kuonania korwo twathire na mbere na NHIF which needed just 1 billion tũngĩrĩ na Thika Superhighway ta inya tha ici system ya SHA ithi iragwire na tura hope no miheho billion 24 taxpayer ni ciroreire hau uguo na tukira uhoro wa constitution if we are a democratic country duari yagirwo gukorwo arisainite if we are following the constitution agokorwo arisainite thibitari icio uraigwa more than 500,000 cirihitwo claims njuru tucoke utwire ati tukwaga kwĩnyitithania na mũndũ ta Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũramenya deals ciothe njũru Ruto arahũra na nĩguo aiye mbeca citũ ithuĩ ta Wanjikũ ona na nĩ core mũno nĩ gũkũrenga ona thengia wa kũmwĩra rĩu thaa ici rĩ rĩrĩa arĩ wathani-inĩ hihi mwaka ũcio na kĩndũ rĩ nĩ atĩ amwĩkĩire mwĩta andũ ethĩ mũngiuga haha tiga nĩ mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua kaundu gaka tutingirakonire ikamwira ona amwirire riu gwatha ici ri hindi ari thirikari-ini ni ati amwikie mungiona kindu kinene muno kiria kireri aingatirwo tondu nda supportaga thirikari iyo yari imwe ya impeachment yake ati mundu ndara support thirikari toguo kindu kiria kireri we ari mbere ona kafandu ni lose this job no bururi ndukahie bururi ndukatwarwo na njira njuru ni William Ruto na nikio turamucogeria ngatho ni undu tocio tondu niwe principal assistant wa president ona no iguaga akiuga eragwo fanya hivi toguo uria twa expect ona tuti expect Rigathi wa Gachagua no guturutira wira tondu tiwe ukire na gifara kiari na William Ruto na nikio igwa nginya 2020 before 2022 akiuga si unaona si mimi naendesha hii kazi ni president mimi ninamsaidia tu toguo na Rigathi wa Gachagua no guteithĩrĩria ateithagĩrĩria Ruto no ona Ruto ndareka uria kuringana na uria matuhire manifesto mao ri niho augire asha enough is enough haya na dinaigwa danyotoka to dinaigwa wajira kaundu tajibo ekire andu ethi hindi iyo no nyitire hau tondu ona rutike na mathai nigetha njuke hari mundu wetirwo weru hi wathikiriria mundu wetirwo Riga na KK maundu maria marauga ni ati nima niturenda gucenjia bururi no warora mwena uria marauga maranyita mbaru amwe atongoria amwe totiothe aria mari mwena ucio no aria manaikia bururi uyu irima riria matongoragia hii ni ukuona kioneki kiria tukwaragia bururi uria tukugaga kuma 2027 Kenya igakorwo ihana iguru uria twiragirwo ni ukuona ndu gakinya hau agikorwo amwe atongoria aria maranyita mbaru manaikia bururi irima ni ndamenya uria nguga bona KK na bona Thiga njui matiekenio ni ndeto yo no reke njuge Gachagua is not the solution 2027 na ndenda kwari oguo they very strong ati Gachagua is not going to be the solution 2027 na ndenda kuga atia maundu maria mekikaga riria ari deputy president no muturona magithie na mbere gwikika ngina tha ici na ndenda kuga atiriri tutikokorwo twina change nene muno 2027 aikorwa atongorio aya riu mokite magacenjia ngothi no tugucoka tucokie mwaka wa 2027 gutire handu tugukorwo twina changes nyingi muno ni ndenda kwagiri na anene yakwa bwana Thiga na bwana KK uhoro wa Gachagua na heki uria woria bwana Thiga na ona ni ndinaigwa ta danyotoka na bwana Thiga wa muria atiriri twire atiriri kaundu kamwe
ona titwere bora thiga orio kau nikurehe abetige shiho bora thiga ona ni maingi ona tika mwe niguo oria tiriri ona ni ngugi ona tika mwe tika ndo perishable tuturario wa perishable tweka undu kamwe tajibo kamwe bona rigathie kire na bona thiga ndana hota gutunya ni maingi ndona tonyotora hau ndenda kuga atia na ndenda kwario unjuge na ndirahopa bona Gachagua ndiarajigwa Gachagua can be no ahote gite gia president but he need to do some things. Now one Gachagua ni agire ruguka. Gachagua is no longer a regional leader. Gachagua is a national leader. So package ni yake ni agire ku message na message ekororo wi hana package ni ya national leader. Number 2 na ndenda kwari ogwo riu live tukirikia miario yako ya mwisho ngwenda kuga ati Gachagua is not a king but Gachagua is a king maker. Aya nitirira o hau ndejo nigetha onaya de mahetu second 33 na Kenya na KK tukinikiriria rucio rwa bururi hari arori andu turore na mwena uri kuri twita andu ethi twita andu ethi kindu kia mbere ngwira andu othe ethi reke turore andu aria maratwarana na ideology itu ta andu ethi tondu ithuĩ ni ithuĩ turaona rucio rwito na rucio rwa ciana citu ona ni ndiri o mundu mwithi tondu ndikiri ndiragikiria miaka ya gutiga gwitwo mundu mwithi na kindu kimwe nguga ni ati ithuĩ ni tuonete mundu kiama gigwitwo DCP gigitwarana muno na maundu maria ithuĩ turenda ta andu ethi na nikio nie ndirakorwo ngiariria andu akuria gwiturari magakorwo magithura 2027 ta mubunge wao thinde ma represent kuria bunge na ni ngoretwo ngirorera muno na ngithikiriria mutongoria witu Rigathi wa Gachagua ndaigwa gukirwo ati riria ari deputy president gutire mawira arutire mbeũ njithi ni mawira maingi muno Rigathi wa Gachagua arutire mbeũ njithi na ni kwari na thina munene muno kwa Sagwitu Kiambu na ni okire na agitatua thina kwa Sawa Njohi ici cia ibango njohi icio ni ciatwikire cia kureduce na ni cianinete na keitu na njira nene muno na tondu ni ndathianagia nake ginya hindi wari deputy president ni ni hada miti ya makorofia ni ndeiragia imwana nyingi muno cianjia ita business na no gwire undu umwe when Gachagua was deputy president so many young people ni matwikiria gucenjia tondu njohi ni yatwikire ya kweherio ngirikireria biu njeri andu tuthie na mbere guthurima muteti mundu mwagiriru tondu guteta no muhaka tutete no ona tugitetaga turi atongoria koguo ni ngwira andu othe arari ni nguka twaranirie na ndimere ritwa riakwa ni Kiarie Kenneth kana General KK kuria mitandao na no rio ngita nginya kuria ground. Alright ni ngatho muno makiria nigetha riu njuke hariwe thiga ndwagitigwo na henwa tuhe twire tu tumaundu twire tu mwekeirwo ni munini wa president ni mutongoria wake wa kia DCP riria ari munini wa president tukirikia ngirikiria ngugati okonita coffee reforms tea reforms na fight ginya njohi ciaugumania ni Rigathi wa Gachagua wari musari wa mbere na thaicio ngirora ni gucenjetie tondu watho uria atwarite ni macenjetie na already ni ngwira andu ethi niguo tume irima riri tweikirire no ginya andu othe moe kura moe ibande na meyandikithie no ndumiriri yakwa ya kuhinga ndereti umuthi ngwenda kumitumira our president William Ruto ni arahuthira mbeca nyingi muno agitumaga kuria US through US farm gukiria ritwa ria bururi uyu witu tondu ni ra investigate ngumwira before tumite mbeca icio abokirie na ithui Gen Z tondu wa guto brand ta terrorists criminals kwina ongoing cases ta kuria kahawa West court mundu ta youth leader wa DCP wajiku thiga na coordinator wa DCP Kawajiro wa Kiambu Kawajiro all the macharges na terrorists ni data Gen Z president anyona arona ni de na thimu na federa no we president the terrorist and a criminal Mr President ugithie kuheana mbeca icio uraheana US abo ukirie ritwa guku na ithui tondu the terrorist abo waje Jerusalem. Alright asante sana ni njwire ona tondu ruda kigwa ekuyu ni agwetherwo mukarimani amutaurire iria kuigwa turenda services tangible services but not perishable
services. Aya, gatho cia mwanya muno makiria nyuma na Albert Wero Marcus Thiga oro hamwe na Kiaria Kenneth. Yo tuma na ndereti na ni ndereti njega muno makiria. Nije no tugwethana nigetha tuthie na mbere na ndereti ino. Ni ngatho ni gutwerera ni ndithiete ndio haha nigetha riu jeji gitinji karere kia Inoro miaraho koguo ndugathie kuraya. Wow, that was good.